Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Rigathi wa Gachagua na Kalonzo nĩ makoretwo na mĩario na ĩkonekana mena differences igũrũ wĩgiĩ IEBC. Rikana IEBC nĩ ĩracagũrirwo, chairman nĩ acagũrirwo mũndũ kuma kũrĩa Turkana, na commissioners IEBC bado nĩ maracagũrirwo. Thutha wa andũ aya gũcagũrwo, Kalonzo nĩ athire na ateta. Auga atĩrĩrĩ, atĩ Ruto ekirete IEBC kana andu IEBC kuma chairman na commissioners aria makarugama nake. Ona gwathi uria gwathie ate makarugama nake. Ate ni kumuteithiriria kana thurete andu aria makamuteithiriria gushinda githurano kia mwaka wa 2027. Gachagua nake ena moni tofauti. Undu wa mbere umuthi Gachagua ni ekoragia na radio cia Githii. Na ugatiriri mundu uria wari fit koyo gite kiu na mundu uria wahotanite ni mundu ugwitwo Nyachae. No Ruto ndamuheire tondu ena differences na andu a Githii. Okay? To matiramwenda. Akiona ahe riu mundu uria ahaire mundu ucio wa kuma kuria Turkana. No Rigathi wa Gachagua the before hena kaundu araugire kana muthenya wira hena undu araugire. Uhoro wa IEBC ndukamakie mu Kenya onao. Ati ona must go ekira ukanao ta chairman wa IEBC no akahotwo. Niki? What matters? Tikura iria shiratangathwo ni mundu wa IEBC. Okay, it matters. But what matters? Kana kuringana na katiba ya 2010 constitution, the final results ni iria citangathagwo haria polling station. The final results cia presidential candidate ni iria citangathagwo haria polling station kamwira she transmitted electronically to IEBC leu kakone kule bomas magakorwo kura ici nikiwa ni marehe uhoro wa form 34A form 34B kura iria ciatangathwo haria polling station nicio ciracoka cikahurwo mbica ika transmitwo electronically gina kuria kwa IEBC. Kura ici ciatangathwo haha nicio final. Koguo chairman wa IEBC agioka atangathe kura ingi tici cia polling station ini iria ciatangathirwo ha polling station ini kithurano kiu ya null and void. So akauga atiriri ona must go ekira ukana u hatire na tofauti. No, the only thing is na andu mangienda gucinda must go ni uguo Rigathi manyitanite mende kunyitana na uguo. Undu ungi andu makaumira na njira nene muno muthenya wa gwikia kura na makaumira na rate nene muno. Andu mangiyumiria na rate nene muno must go no aremone kuya. I give you instance mwaka wa 2022 Chebukati ona ngerirwo ni uria ni Uhuru atangathe Raila gutingĩhotekekire. Niki? Akiona result ici ciukite ni iria citangathitwo haria polling station atangatha ciake ni egukona thina tondu katiba ni erethete wega final results ni iria ciatangathwo haria polling station. Now undu uria ungikorwo wiho ni ati uhoro wa mwena wa Rigathi wa Gachagua magibanga uria magagibanga hingo ya nakinya mwena wa Rigathi wa Gachagua, the only thing they are supposed to do ni makorwo na agents akuigana. Mugeririkana hingo ya Uhuru kama mwaka wa 22 Raila ashido macokire magioka kuga atia ati matiari na agents akuigana na hena politician arire besha cia agents itho tiero uhoro wa Junet na kinake mugite ni mashindite mena system mena deep state mena kila kindu makiagwikira agents. Koguo akwena kule sheiro hale polling station ini before transmitted electronically from that 4A ya huro bisha ega transmitted electronically gina kuria main kuria chairman maratarira tallying center yenyewe na kwe bombers. So the only thing akina Rigathi Gachagua magiru na gwika mefange wega then magakona agents akuigana kira
polling station makona agents cia kuigana tondu angikorwo thaa ici ni wici wa kura no wikikire haria polling station kamwira form 34 ihuritwo mbica hau noho mangigarurira namba ya andu aria mavoteire mundu A na mundu B na namba ciagarurirwo hau uguo cia transmitwo cigaruritwo uguo matingihota guthi ona igotini ku argue no correct number ciekirwo haha agents mone kura eno ici kwikone ruta na ici kwikone matiange na ici kana uria magathura mone ni ciekirwo haha na ciahurwo mbica na mahure mbica cia transmitwo to the tallying center, national tallying center kwikone kule Bomas kana kule koge makaiga itakuwa ngumu ona ekirite kana u so ugakora mundu ugwitwo Gachagua aruga atiriri yenda na thina ona rutu ekira kana u what will matter ni kiria kure yeshiga kopa haria polling station na no makire agency kuigana Kalonzo ngo atiriri mundu ciekirwo ni ruto amwikira hau igetha akaiya kura no Gachagua agoka na reasoning ege tofauti iyo ya kwesta gathirigirwo polling station na cieta gathir hau kurigana katiba iyo niyo final koguo munene wa ABC na chairman wa ABC ndagiuka gutangatha kura ciake na tangatha ego athiete kinyume na katiba. So ladies and gentlemen, mani manyumna iko all our differences ya ABC cia Rigathi wa Gachagua na Kalonzo inywe murona atia no andu aya kindu kia magiru na gwika ni gwibanga ndona Rigathi wa Gachagua kiaria na karia uhoro wa Raila gwikoria ndakoretwo ekoragia na radio cia Gigithi kuga Raila netiganirie Gigithi no ni ngauga atiriri ndakariganwo agenda yake na aim yake ni Ruto aim yake ndikehere focus yake ndikehere Ruto ndigathihe Raila focus yake ni Ruto ngina mwisho focus ndiagirwo kuma hau uguo noguo ingeda Rigathi wa Gachagua but still magirwo ni gwibanga muno wikino ni Rigathi wa Gachagua arania kiama giake maugite makanira on 15th na reke twetere tuone uria guikara reke twetere tuone uria maundu meguikara reke twetere tuone kana on 15th ni Rigathi wa Gachagua kanira kiama giake rikana anira kiama giake niguo riu Mount Kenya region at large ikujia wega na ithurano cia mwaka wa 2027 na by election area yeteirwo ni akuria Bere North rikana ruko ni atwirwo CS na kuria Bere North kiama giki Rigathi wa Gachagua marugamia mundu ashida hau niho tukamenya kiama gia Gachagua ni gia take over kindu gitwo Mount Kenya region no marekereria UDA hore campaign ciao UDA shide UDA ni konekana bado thini Mount Kenya region iliyo supreme no litwete tuone vile mambo itakuwa huko ni kwa Kikuyu podcast.